the whole Kirinyaga County makeria ya family magana matandatu ne hutie ne mai age ne guthamio pio age nyumba cia wika momoro age gukaingira mai ate mathikota guikara ku theinie na nikio uria tungota guteithia nigo turoka tukamateithia na twenda kuria andu a Kirinyaga especially kundu kuria kumagiro muno ne mai mungiona mai ne mathina mbere ya kuongerereka tafadhali tugeterere nginya riria mai magutokora manyumba tuthame kundu kou tuthi kundu iguru nikabatitagio teithio twi kundu kuria iguru kuria tungota guteithika kuria makiria family igana rimwe cia thirikite ne mafuriko giki ni itura ritagwo Githogondo aria maikara kwina rwero wa Thiba family cini ratwikire cia guthamio ne mai na thiko igire makoretwo magikara cukuru etagwo Valley Road na riu ni marikite gucoka makwao riria mai macokete maguthie thi no magicokaga makone kuga andu acio indo ciao ni cia kwirwo ni mai matindo cia kuthira nyumba matire mirengeti matire mosquito net matire mathabuni matire dawa cia guthondeka mai na niko tukite hata ruhogera muthera famutune nigetha at least tumahe indo nini okone kitchen set tumahe indo cia gukomera indo cia kweumbira ni undu wa rwagi tumahe mosquito net tumahe hama nigetha in case mai magire na kuombereka no mahete kuma ku mai ni mani kundu kuria kwega nigetha matigakao magikuo ni mai reke tuge andu aria marathinika muno thaici ni andu aria akuru na aria mena ciana na aria arwaru nigukorwa yange hihi no makihota guthie gukombora nyumba no crisis icio cia andu acio ni kuga andu acio matire no hoti na ni marakorwo makiathirika muno ni tui matura maria maragumirwo ria mbere ni riritagwo Githogondo ni rigumagirwo muno ni mai na guku ni tukaga hingo kaingi na kaingi aya kungi kuria gwitagwo Thiba village kundu kungi ni kundu gwitagwo Wamomo kungi ni kundu gwitagwo Thigoko village kuria Kianjaga na ni magumagirwo muno ni mai na nio mahutetio muno makiria mithenya ithatu ina ni tukoretwo tuhomeirwo ni muiro wa mai guku ni ku Githogondo na njokerie Red Cross ngatho ni reiguire mateta maitu neroka gututeithia na ni tukoretwo na ihinda riritu o mbura yura andu a Githogondo magakorwo mena handu matangiona handu ha guthie ni turahoya thirikari na gitio korwo andu aya no monero handu ha guthie kiu nikio gikeno gitu nigetha tigakorwo na mathina o hindi mbura yura tugakorwo na mathina acio ni njue thirikari ne roigire andu mathame ruini na ni tugu comply ithui ni tuguthenga ruini no ni turahoya na gitio thirikari ya national government itutithiririe nigetha andu acio me misi 150 me ruini mangionerwo handu ha guikara no tukene muno Ondu ni muthenya witu uria tukire kurehero indo cia guteithio ni atongoria